magikuruhanio na cio riu wira uria gutegemania wa kuhagura governor wa county ino Kawira Mwangaza ni ajumbe niguo gutanyo kumenyeka kana ni gukorwo kihaguro kuma giteini kana ni guthina mbere na gutungata riri ni igeria ria keri ria kuhaguro kwa governor Kawira Mwangaza no na gukiri uguo na njira ya imwe kwa imwe tuguthii ginya kuria muna wa senate na kuria mundu urathie na mbere kuria muna wa senate na gitio kinene director kwa gukora gitu kwa tukio ni maundu ria maragithie na mbere na njira ya imwe kwa imwe Ndereti ni ya kuhagura governor wa county ya Meru Kawira Mwangaza. As you do that, Dr. Mudomi, be mindful of the time. And if it's taking longer, you can move on to the next line of your questioning. It is, I'm about just to, only that my computer is playing games with me, but I'll find it. It is paragraph 12, Mr. Speaker. And I'm sorry we lost time on this because my learned friends shouldn't really be denying something that is in black and white. Can you read paragraph 12 of the governor's response, sir? It will be on the smaller bundle of the governor's documents, Mr. Speaker. You mean the paragraph appearing in page 3? Yes. Yes. Can you read it for us? The impeachment motion is, therefore, a means to a selfish end by the deputy governor, who is the ultimate beneficiary if the governor is removed from office. Indeed, the bulk of the allegations against Her Excellency the Governor largely constitute matters that this Senate found the governor not to be in wrongdoing during the first impeachment by the County Assembly. In any view, many of the said allegations are essentially matters within the docket of other county officials who bear responsibility and who, in law, are subject to oversight by the Assembly. So, sir, that last sentence is the one I'm interested in because it is one of the many defenses of the governor that say it wasn't me, it was other officials. Is that defense, sir, consistent with the responsibility of the governor at the section 30, subsection 3, to provide leadership on matters of governance? Yes, it is consistent. Okay. Does it go to 3C? What does it say the governor shall do? Haya, isho ni bishashia mkuma kuria mwana wa Senate na kuria Ndereti ya kuhagura governor Kawira Mwangaza iragithi na mbere ni Mohoro turathi na mbere na kurumanira na monata kiriga jashige wa Njohi yakirikitie kwenyitia muthiori riboti ni na wona cia kihanda wega thaa imwe ani cia hoine kana mohoro-ini maito maria mekurumirira ne tukotu kumenyithia na njira ithiranite maya magithiaga na mbere na waikari kumanagia kaunti ya Meru ni marutite muhwa wao kumanagia na kuhagurwo kwa governor wa kaunti ino Kawira Mwangaza gukiri uguo ni mugite hari na bata wakihoto ikoro gigithigatwo na njira iria yagirire makiuga ati ni wega agere kugabiru na njira ya uma kuna ati aigi maratariria ati uyu ni uteti ukoretwo ugikungirio governor Kawira Mwangaza. Ningeomba Senate yetu leo wakati mnaanza kusikiza evidence ile ambayo imeletwa na County Assembly na defense ambayo imeletwa na County Executive, muweke demokrasia ikiwa kipao mbele, kwa sababu mswada vile ninavyouona ni kwamba unahujumu demokrasia, kwa sababu wale political elite na the elite hapa Meru ndio wameungana pamoja wakafanya conspiracy na members of the County Assembly ndio waweze kutoa gavana ambaye alichaguliwa kwa wingi wa kura na wananchi. Ombi langu kwa Senate siku ya leo niweze kusikiza pande zote mbili, at least haki iweze kutendeka na gavana wetu apewe haki, juu tumeona hapa ni viongozi wako na self interest zao. Nataka Senate muangalie yale mambo yameletwa hapo mbele kwenu na muweze kuchukua hatua ya kumrudisha gavana wa Meru katika kazi yake. Tarajio yangu ni kwamba
Gavana Kawira Mwangaza atapata ushindi katika seneti, na kutoka hapo akuje endelee kufanya kazi. Thirikari nene nĩ thiĩte na kwambĩka kana nĩ thiĩte na mbere na kwambĩka mĩbango ĩtiganĩte harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩhũra njeki gĩthomo. Kũringana na minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu nĩ augĩte atĩ nĩ kũrekereirio mũigana wa ciringi bilioni 5.2 cia thirikari harĩ gũteithĩrĩria gĩthomo karĩ arutwo arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩha maya mokĩte rĩrĩ. Machogu athiĩte na mbere na kuuga atĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na makĩria ũrĩa ũkorwo ũkĩhũthĩria kana ũkĩhũthĩrwo nĩ thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ nĩ wanyagĩrio mbeca nĩ gũthiĩ na mbere na kuonania atĩ kana gũkorwo ũgĩciara matu mega ta ũrĩa mathĩrĩirio. We have said that you have to focus on the core functions of the university, such that all universities, the only recruitment they will be able to do when it is necessary is for the teaching staff. The non-teaching staff, when a natural attrition or anything happens, we have said no more recruitment until we sort out the financial challenges that we have in our public universities, in order to determine who comes from where and who should be able to get what kind of amount. And that exercise, I'm happy to announce, it was completed, and we have now released 5.2 billion to the first years in the form of loans. You must stay in areas which are good, areas which are decent, and that is why we're here, so that the Ruto administration can be able to start a project here of accommodating students, hostels, which will accommodate up to 10,000 students. And that's why my brother will be able to tell you more about it, what we are going to come up with, and soon enough, early next year, unamutaka rais nimulete hapa aje kuronji. Haya, haruto kithi na mbere ni ati mini kana haruto kithi kana rutuma minister-ini wa githomo rututhi minister-ini wa ugima wa mwiri Susan Nakumincha muthenya wa ira ni ararekereirie muigana wa thimu 2,000 kaunti-ini cia Nyandarua oro hamwe na kaunti-ini cia Laikipia, akiuga ati ni guteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra ati ni cianyahia ndũmĩrĩri ciĩgiĩ ugima wa mwĩrĩ kaunti-ini icio na makĩria kumanagia kũrĩ kaunti nginyanagia kũrĩ thirikari nene. Thimu ici nĩ ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Susan Nakumincha nĩ augĩte atĩ nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra atĩ ũtungata mwega wa ugima wa mwĩrĩ wakorwo ũkĩgacĩrithio ta ũrĩa President William Ruto akoretwo akĩendekithia. I'm here today kwa sababu ya kufanya universal health coverage spot check to check that the programs that we are putting in place zimefika mashinani. His Excellency the President launched the kits. He also launched the CHP program officially on 20th of Mashujadi. So today I came to see, did Nyandarua do the same? And we have the CHPs in Nyandarua. And I have confirmed that they are here. And we have today we have also delivered the gadgets that we had promised that each CHP will have a gadget. And for Kenyans to know that these gadgets are locally assembled, made in Kenya, for Kenyans. So that is what we have also delivered today. Before the rains began, we had a multi-agency, multi-ministerial committee that was chaired by His Excellency the Deputy President, and each ministry gave its plan on what it is doing to ensure that it's able to take care of such scenarios. As a Ministry of Health, we have ramped up our supplies for waterborne diseases. You know, we are likely to have cholera, we are likely to have some dysentery and all that. We have ramped up our supplies. But equally this month, actually we are supposed to do it tomorrow, but we have carried it forward. We are going to launch our mass mosquito net distribution, long-lasting treated mosquito nets. We are launching in the next 1 week, so that we ensure that all families then that need mosquito nets are covered even during these rainy seasons. Yeah. We are doing it across the country. Thank you. Yeah. But while here as well, we have had discussions with the governor. I have walked around the facility, the JM Kariuki Hospital. We have been to the new project. It is making good progress. It's a 500-bed facility, and there are promises that were made by the national government. So I have promised to go back and speak to His Excellency the President to see how is it that then we support
Nyandarua County to complete that project that will take care of the residents of Nyandarua. Equally, I have been to many places within the hospital. I have visited the CT scan, which is under the medical equipment program. I have visited the dialysis, also under the MES program. We have a few challenges here and there, some that I'm going to handle straight away. For example, the dialysis machine, out of the 7, I think 6 are working. 1 that is not working, that is going to be handled. Haya, rĩu tukiuma riboti-inĩ ĩyo ya Susan na Kumincha, ahũri a biacara kuma mwena wa Kagumo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga rĩu no gũkaya marakaya na makĩria magĩtetia maabitha a borithi a mũhohio hamwe na arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩmahe ũgitĩri makiuga atĩ gũkũ ũgitĩri nĩ wonekanĩte gũkorwo ũkĩambatĩra na njĩra nene mwena ũyũ kũringana na atumia arĩa makoragwo makĩendia thoko nĩ marũrũnganĩte makiuga atĩ nĩ gũkoretwo na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmeya indo ciao rĩu nĩ makuruhanĩtie ndeto ĩno na wendia na ũnyui wa njohi cia ibango mwena ũyũ makiuga atĩ nĩ ũndũ wongererekete makĩũria thirikari ĩtĩkĩre kũmateithĩrĩria na kũingĩrĩra ũndũ ũyũ. Bashia wa Wanjere nĩ aratarĩria. Aikari a Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mena kĩgirĩko kĩnene ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio na ũrĩa makoragwo makĩiywo indo cia nduka na hamwe na cia thoko na gũtigwo matarĩ na gĩa kwendia rĩu makiuga borithi a gĩcigo kĩu nĩo matũmĩte kũhana ũguo amu matũũra marĩa rĩu na ona statement ciandĩkithio matikoragwo makĩoya makinya o mothe. Reke tuge gũkũ taũni ya Kagumo kũna thĩna mũingĩ mũno wa wĩici na makĩria nduka nĩ cokete kũbunjagwo ukona nginya andu ni maratunyo nginya thimo no thina robo munene ati borithi cia guku uguo Kagumo iturita indebi tondu nginya ni maburago ni raia. Atumia thoko-inĩ ya Kagumo nĩ makoretwo makĩiywo indo ciao cia kwendia. Mutumia ũmwe rĩu agĩtarĩria ũrĩa mĩitũ yakorirwo ĩkĩmũiya ngũnia ng'ima ya macungwa atigĩte ĩta stock rũcinĩ akĩroka gũciendia agĩkora ndarĩ ona ki. Tuna thĩna mũnene mũno nĩ twĩyĩtwo nĩ tũnyamarĩtio nginya tũkanyamara piũ nitanĩrĩirwo macungwa makwa nginya marathira rĩu kawĩra karandĩ nako nĩ mũcango njĩkĩirwo na tonio nĩ tũtũrĩte tũiyĩtwo mundu okaga thoko kĩroko oyo kawĩra rĩ oka kuona nduma gũkũ mũthenya. Ciĩko ici cikoretwo igĩtabanio gwa kahinda gĩcigo-inĩ gĩkĩ rĩu mĩitũ igĩtabania wĩici ũcio ũtukũ na mũthenya matarĩ nginya na guoya. Aici arĩa ahũri a biacara thoko-inĩ ĩyo marauga ti andũ a kũndũ kũngĩ kuona makoragwo makĩmaiya o rĩrĩa makorwo makĩongerera stock. Na reke njuge kuma ndokire Kagumo rĩ nĩ rita rĩa gatatũ kũiywo njiyĩtwo merĩ nduka-inĩ na ngacoka ngakorwo nyũmba. Reke tuge rita rĩrĩ ndĩraiyirwo ona nĩrĩo kĩmũhuko ninĩtwo piũ. Nguga tũtiyagwo nĩ mũndũ ũrĩ kũraihu no andũ maratũtuĩria ũrĩa tondũ mũthenya ũcio nĩ ndakoretwo ndaingĩria stock. Aikari aya rĩu nĩ matetetie borithi mwena ũcio rĩu makĩũria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũingĩrĩra na kũmateithia na ona kwahotekeka maabitha acio makorwo makĩhũrwo transfer na mareherwo angĩ arĩa mangĩhota kũmateithia. Yes witũ ona korwo nĩ ũragiginyana na kũrĩa kũna itoi ona gũkũ Kagumo kũna itoi iratũbinyĩrĩria thĩinĩ wa thoko neno itũ akorwo nĩ transfer athigari a mothe megũkũ Kagumo tekandiretigĩra ngiuga no mabũrwo transfer tũreterwo mangĩ megũkorwo magĩciria ũboro wa mũtũrĩre wa Wanjikũ thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagumo. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Bashia wa Wanjere. Aya thengio mũndũ gwĩtwo Bashia wa Wanjere nĩ riboti ĩno nĩ gũtũtwara kahinda-inĩ gaitũ ka mbere agũikĩria ndũgetĩkĩre gũthiĩ haraya nĩ tũracokereria na mohoro makĩria.
Tocokereria ketho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra hamwe na ithuĩ gĩthiĩ na mbere na kũmenyithia ta ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Thikĩrĩria gĩkundi gĩa atwarithia a nduthi kuma mwena wa Gĩtengera ũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu nĩmonanĩtie kũgirĩka kwao na makĩria kumanagia na mĩario ĩrĩa ĩrega kũrekererio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũnyabara maguta gũkũ bũrũri-inĩ Epra David Chirchir akiuga atĩ thogora wa maguta waya kuongerereka na gũkinya ciringi 300 o harĩ lita. Rĩu nĩmathiĩte na mbere na kuonania kũgirĩka kwao makiuga atĩ ũkinyeria rĩu faida ĩrĩa makoretwo makiongania kumanagia wĩra wao wa o mũthenya ĩthiĩte na mbere na kũnyiha, na rĩu rĩtana rĩao nĩ kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samoei Ruto wĩtĩkĩre kũrora ũndũ ũyũ. Rĩu nĩmathiĩte na mbere na gwĩkĩra rĩtana makiuga atĩ nduthi cia thitima nĩ njega no mahinda kwa mahinda itingĩhota kũmatirithia wĩra-inĩ wao. Jamuona Majina yangu ni Steven Sosion, mkazi wa hapa Kitengela, mwendeshaji kamili ya bodaboda. Mimi pikipiki yangu inakunya mafuta shilingi 800 siku mzima, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Pesa yenye naenda nayo kwa nyumba ni shilingi 300. Hiyo haiwezi lipa nyumba, kulisha watoto na hata kununua chakula. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba kama wakazi wa Kitengela, tunaumia, ni kulia machozi, tunalia kabisa. Na ikifika 300 sasa maisha itaenda wapi? Ikifika 300, watu watawacha kupanda pikipiki, watatembea miguu. Tuwatatembea miguu na sisi tutabeba wakina nani sasa? Unga nayo itakuwa imepanda juu, ikifika bei ya mafuta shilingi 300. Kwa hivyo tunalia na tunaomba kwa unyenyekevu, angalia wananchi wa chini kama sisi. Tunalia kabisa. Mheshimiwa Rais, shughulikia hao watu. Hao makateli ondoa wote. Kwa hakika mimi naitwa Hussein Mohamed, mimi ni mkaaji hapa Kitengela na mimi ni mwanabiashara wa bodaboda. Na kwa saa hii tumeathirika sana na hii mafuta yetu ya Kenya. Kwa sababu hapo awali tulikuwa tunabeba watu na 50, mafuta ikapanda tukapandisha 70. Na saa hii mali inaelekea naona inakuwa kubaya zaidi. Kwa sababu wakati mafuta inapanda hivyo ni kumaanisha kila kitu inapanda. Na wakati unapandisha fare kwa customer, naye customer pia analalamika, anasema kwamba nani anampa hiyo, nani anampandishia mshahara. kwani unaona uko na nini picha iko na haja na wewe? Acio nĩ atwarithia a bodaboda kũrĩa mwena wa Gĩtengera makaya maya matikũrũgamĩra hau matĩra kuna atĩ nao ene irabu na makĩria kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati huko ni kaunti-inĩ ya Naikuru. Nao nĩmathiĩte na mbere na gũtetia thirikari na makĩria ya kaunti makiuga atĩ makoretwo makĩrĩhio magoti maita merĩ ma ũrĩa marĩhagio. Ũkĩrĩa ũguo nĩmathiĩte na mbere na gũteta makiuga atĩ rĩu irabu nyingĩ nĩicũngĩrĩirie gũkorwo ikĩhingwo mwena ũcio kumanagia na gũkorwo makĩremwo nĩ kũrĩha ũndũ ũyũ. Mũndũ ũĩkaine ta Alex Kang'ethe na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wao nĩatetete gũkũ, angĩ makiuga atĩ ona ũrĩa thirikari ya kaunti yũkaga kũmanyabara kana men license, aingĩ ao nĩmathiĩte na mbere na kuga atĩ maĩndĩ njĩra iria ihũthĩkaga ti cia kana ti njĩra njega, makiuria harĩ bata wa ũndũ ũyũ gũkorwo ũkĩrorwo kana ũkĩrorwo na njĩra ya kĩrĩu. Kwa majina mimi naitwa Kang'ethe Alex na mimi ninawakilisha watu wa Bahati sub county na ndio pia Nakuru North bar owners, na hiyo ina include hata watu wa wines and spirits na mikahawa. Challenge moja kubwa sana tuko naye ni county kwa hii biashara yetu. Licenses zimekuwa zikipanda every now and then. Daktari Abdul ambaye ni mfanyibiashara katika Nakuru North. Sisi tuko katika mstari wa mbele kuhakikisha tutasaidia serikali kufichua wale watu wanauza pombe haramu. Wale wanauza hizo, tuko na wazee wa nyumba 10 wanawajua. Tuko na OCS wanajua hao watu, tuko na machifu wanajua hao watu. Kwa hivyo ni jukumu lao kuhakikisha pia wanaangalia wale watu ambao wanaharibia sifa vilabu. The police and the courts are to blame for the proliferation of these drinks. Kwa sababu huu wingi unashindwa Hawaii. Bora tutaki kusikia watu wetu wananyanyaswa.
Watu wetu wanasumbuliwa usiku na mchana, wanakamatwa bila visababu. Hizo vitu hatutaki. Ayub Savula na uria ni munini wa governor kaunti-ini ya Kakamega ni ugite ati riu muturira wake wi hatikaini. Maya mokite thutha wa mucii wa nyina mũciari gutharikirwo ni andu matoikaine Jumamothi ino irakorirwo ikihituka no na gukiri uguo akiaraniria na andiki a Mohoro. Savula ni atariria ati undu uria we arona ucungiriirie tharike ino ni ndumiriria erika kurekereria na makiria kana muthenya umwe mathiko-ini kiumia kihituku, akiuria thirikari na makiria President William Ruto etikire kuguithia garama ya muturire. I received a call at midnight from my mother, wailing and crying. Her compound had been invaded by 50 people with pangas, and they didn't steal anything. Just cut a dog into pieces and they left. They didn't kill anybody. They didn't steal anything. They just cut a dog into pieces. And my mother saw them, there were 50 of them. He counted them. And they left through the back gate of my mother. The police officers guarding the compound were in my compound. They were not in my mother's compound. So the matter was reported to Lumakanda police station. The police from Lumakanda visited the scene and they have given instruction on security measures in the two compounds, my compound and my mother's compound. And if it's political, why are you not targeting Savula? You are targeting an innocent mother, a pastor. A pastor is just carrying a Bible in that house. Why are you targeting my mother? If it's political, come and face me. We deal with you squarely. Tugire kuri haro-ini na ni ati timu ya Kenya Lioness betikaini cia gonya iria igutungana na Uganda betikaini cia Elgon Cup ni kana ni koretwo igitererwo kuria betika icitanyite gukorwo igithakirwo kiharo-ini kia Jomo Kenyatta International Stadium. Maugoroku maya mahanikite kana nita athaki Maureen Morito, Naomi Munguni aria manyitiriire itemi guteithĩrĩria Lioness gukorwo igikinya ukoria mwena wa Tunisia. Na macio nimo mariko thiini ria iriko ya mohoro mangino wana cihanda wega thaa imwe na ni cia hwaini twacemanie nawe na ujite Kariuki wa andu ati ni ngwitika Ngai njega tidie thayo.